makirurungana nginyagia mugunda-ini. Andu a nyumba ici magikanyira ihingo igiri cia mugunda uyu nginyagia kugiririria ngari itikaume. Ngucanio iri iguru ria mugunda uyu wa acre 135 uria marauga thogora waguo ni muigana wa billioni 1.5. Mugunda ucio wagwire moko-ini ma thirikari thutha wayo gukorwo igikomborithio ni mwene guo cibu Wambugu Mathangani. 1956 nira akomborithie thirikari na makirana mena lease ya miaka 50 na hagikirwo condition mundu angeigua after 30 years no tunine lease iyo na 30 years ni ciathirire na tukinina lease. Na riu Njiarwa ciake ikauga ni marenda marihi ma mugunda uyu magukombora na makugura. Koguo ri tworia thirikari iturihe mbeca citu icoke turihe rent citu na matige ku sublet mugunda uyu witu ni witu tu wao. Magathie na mbere kuga ati mwaka-ini wa 2009 igoti ni riathanire maheo milioni 145 ta marihi, no makirega mbeca icio amu ciari nini muno kuringithania na thogora wa mugunda. Maugite ati mbeca icio no igurire eka 10 tu cia mugunda wao. Twekire valuation itu na tugikira milioni 850 no magiturehera yao ya 145 million na tukimirega mbeca iria mauga ni magutuhe 145 million moe just 10 acres ucio ngimatucokerie. Marauga ati o eka riu ni muigana wa milioni 14 na matingioya mbeca thea hau, na makoria thirikari ya kaunti ya Nyeri kweheria maabitha ayo a ruhonge rwa ngirigaca mugunda-ini ucio na matige gwika any development oneriko nginya tukarihwo mugunda witu. Na turoria governor we mwenyewe tonwe in charge doc ya agriculture thiini wake eheria andu ake guku. Mathiete na mbere kuga ati ni maguthamira mugunda-ini ucio guikara kuo kuona nio mena title yaguo. Matekete ogu within the next 1 week tukuingiria family guku na twambiririe kurima mugunda witu. Ko turoria thirikari itikire tuikare thi matwirire makariha mbeca icio na ithu tutire na problem. Na kihingo giki gigatigwo kirio kihinge na kihonia kuri micii no 35 ni marihwo mbeca ciao kana macokerio mugunda uyu. Handu-ini ha Inooro TV ndi mugunda-ini wa Wambugu, njitagwo Martin Munene.